Dakege. Asa, Kenya bejikare ugu. Kugo ndarakienda. Wakiaga gukira na mutumia wene. Je mutumia wene, ngathĩti ĩkĩrĩho igana ũguo marũa makĩrĩho ma kũmenya ndwatha hau. Gĩciro kĩrĩ ũrĩkũ? No waheirwo marũa? Ĩni. Wĩna mo meko mau? Macio ndikĩigĩte o gũkũ tikĩo ndĩrauga indo. Kengũrie. Rĩrĩa waneana gataitũ wagire kũneana certificate. Karitũ. Nĩgetha rĩu nake ataũre ũrĩa ũramwĩta nĩ nyina. Rĩu arahũthĩra mũkũrũ. Rĩu kĩrĩa itanaigua rĩ. Rĩu nake mũirĩtu nĩaramwĩra mũirĩtu wa Karitũ ndakoretwo akĩigua wega. Nĩamwĩra nĩ mũrwaru. Rĩu handũ ha wa Karitũ akĩambia gĩtigane na ndeto cia taitũ rĩ. Agĩthikĩra. Haya, wa mbere nĩ Wairimũ. Wairimũ agacoka nĩ Karitũ. Agacoka nĩ Wanjikũ. Nigetha ndutoke hau. Nigetha bacoke kahoni wa kĩhinga nda. Kũringana na wa Karitũ ũrĩa ndanyita rĩ. Kengũteithie. Kũringana na wa Karitũ ũrĩa ndanyita rĩ. Andũ arĩa aramenya wega harĩa maciarĩirwo rĩ. Nĩ Wairimũ. Ndakugeithia murori wako wacoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mweko wako nĩ na mbokro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kumagia kaunti ya Mũrang'a gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ katũra kanini mũno getagwo Gaturi ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkũrehera tabarĩra ngũrani tũthi na mbere thĩinĩ wa tabarĩra tũkũrikanagia tabarĩra ĩno kũrwo rũgamĩrĩirwo nĩ Promito Limited. Promito makwĩraga nĩ hinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ magakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkorwo na itanya rĩa gwaka either nyũmba yaku gwakĩra mũciari kana nyũmba ya gũkomborithia wathiĩ gwa Promito nĩ mokĩte nĩgetha gũteithĩrĩria we nĩ wakorwo ũkĩgĩa na mũciĩ na njĩra yerekereire na njĩra ya raithi mũno. Promito makwĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna kĩaya gĩaku ũgathiĩ ũkamonia nĩkĩo gĩkĩ na ũkamera wendaga gwaka nyũmba ĩhana atĩa. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ mũgatarana nyũmba ĩyo rĩ ĩngĩkinyia mbeca cigana. Mwarĩkia gwĩka ũguo magakwĩra ũrehe 30% no magagũbandi 70%. Ndeto njega nĩ atĩrĩrĩ ici 70% rĩ ũrĩrĩhaga oro kahora. Ũndũ ũngĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ mbeca icio warĩkia kũnengera nĩo megũka makũ-implement project ĩyo wĩra waku no gũikara ũkĩrĩhaga na nyũmba yaku yarĩkĩrĩria ũkarĩkia gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na ũgakorwo ũkĩmĩoya nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũrakorwo ũgĩka ũgathiĩ na mbere ũkĩrĩha. Kwa mũnyaka mwega thĩinĩ wa matukũ-inĩ maya tũrĩ kwĩna andũ maingĩrire gwa Promito na maingĩra gwa Promito rĩu nĩ marĩkĩte nyũmba ciao na rĩu mweri wa November na December tũgũkorwo tũkĩheana nyũmba ĩno neno na nyũmba nyingĩ mũno. Tũkamũhena tũkwĩra nyũmba cigana ta ĩno nĩ mũndũ ũrĩkĩtie wĩra wake na tũkamĩhand over ĩno nĩ tũkũmĩneana na ici ciothe nyũmba irĩkĩte na ingĩ cirathiĩ na mbere. Hihi we no wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtuĩke wa andũ arĩa tũgũkorwo tũkĩhe nyũmba thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ. Na Promito mekĩte atĩrĩrĩ makũhe opportunity angĩkorwo nĩ ũkũhingũra construction account na wĩkĩre ciringi 100,000 no Promito makuongera ciringi 100,000. Rĩu we no wendire kwaga gwaka nĩkĩo tũrakũnengera namba ya Promito nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ mwaka ũyũ ũngĩ onawe tũkũnengere mũciĩ waku wa gũikara. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ twacokia ngatho. Uko kwĩna maũndũ. We indo icio rĩ itiagĩrĩire gũika ona hĩndĩ ĩyo twathiaga ũthoni nĩ angĩokire nacio. Nĩ ndũ yaroria ũhoro wayo Jimmy. Taitũ ya kĩ? Yakwa ya mũgũnda ũyũ ngoragwo naguo. Ũkamĩtwara kũ? Ndanete Wairimũ. Mũirĩtu ũrĩa waku. Rĩrĩ ka anake ndonete matarĩ na raini ũguo ngerigwo na arĩa ngũiga. Ũkĩona ta mangĩmĩoya macini? Mate. Makĩrĩega. Kaĩ mahanaga atĩa? Tiarĩega. Marĩ arũrũ. Wa Karitũ aranjĩra atĩrĩrĩ tũkĩaria na mũirĩtu. Ngakĩmwĩra rĩu mũkũrũ rĩ. Ngaigua ũgera oro ũremirwo nĩ kuuga wa Karitũ. Ndĩmũkanie gwĩka atĩa? Kugaga mũkũrũ. Nĩ itakĩrĩ mũkũrũ. Na mũkũrũ akoragwo arĩ o nja. Rĩu we ndũrĩ mũkũrũ. Rĩu we ũngĩenda gwĩtwo atĩa?
mathi. Wewe mathi. Eni. Ati ucoka. Riu ni taitu. Ni arenda taitu yake mucokerere. Tondu ni arauga mucii ni mwega. Ni wathondekirwo. Na riu we no ahote kwigira indo cia. Riu ndarenda icikare na kuria ringi. Na ni arauga ni njikarangu muno. Na ni ndikihitirie ngakimwira ati ni mukuru. Ehe. Na gaka ni kiega muno ni kengubangage ona ungikorwo wi maitu ri. Ke nguthondekage ugagithakara. Kahana ga simba. Kamwena ta kahana ina na simba. Kamaragurete kumwena simba. Ria mundu angithii uguo. Ikahana na. Ori. Thi haria agwiriire. Ndamwira ono ukimwira mukuru ni akumenya. Karitu. Nigetha riu nake ataure uria uramwita ni nyina. Riu arahuthira mukuru. Riu kirita na igwa ri. Riu nake mwiritu ni aramwira mwiritu wa Karitu ndakoretwo akigwa wega. Ni amwira ni murwaru. Riu handu ha wa Karitu akiambia gitigane na ndeto cia taitu ri. Agithikira. Murimu ya kuhona. Ndia mwana ni ndamuhe ihoya. Abohora njuki abohora ngihoya ni ndimuririkanaga. Ndagitigithiria hau na handu okiambia ukibuatirire kiria wambe menye arwarire ri. Uri niĩ na nĩ ndĩrathiĩ ngĩmũheaga bore. Rĩu niĩ na ta hwaĩ-inĩ no gũkĩmũhoera nĩ akũhona. Ona ndũnakĩũria nĩ wanyita nĩ kwarwarĩte. Rĩu na haire ndakwĩra nĩ nyondo. Ndũngĩgĩtuĩria ũkĩmenye nyondo ĩyo ĩkĩrwarĩte ku. Ona mundu akimenya kana ni wamenya kana ni umuthuri kana ni urio. Riu tondu akiri hindi arwarite uguo aragweta nyondo ri. Riu ko ni gucokera acokire. Hau niho riu ni riu ndona ni gugico. Gugico. Ya mutho kana ya urio. Riu ndiui. Ndona kiuria macio mothe. Riu ri. Maundu ni. We urorio taitu. Ni guikara ikarete we. We. Ndira koma ndĩreciria ũru mũno Kagoni. Ũgeciria atĩa? Ngoria atĩrĩ nĩkĩ mwana ũyũ na no tũtihĩtiriganagwo nake aikaria indo icio gũikaria. Arauga we nake akoretwo arĩ kũnene atarĩ hakuhĩ kũrĩa irĩ. Rĩu rĩ ona mũrũme nĩ twarĩtie na mũrũme ngĩkũrĩa mwena wa Kĩrĩra-inĩ kwĩ mũirĩtu wakwa ũrĩ kuo hikĩte na kũu. Ngĩmũgeithia na ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ Wairimũ rĩ ndarĩ andehera taitu. Nĩ aracĩirio Wairimũ nĩ aracĩirio gwaku. Wairimũ Wairimũ tu ũngĩkĩamba kũracia rĩu. Nĩ mũthuri ũcio wake ndarĩ akũracĩria. Ndandacĩirie. Kwĩna mũbango. Rĩu mĩbango ndiũĩ. Ũngĩtua kũracĩrio rĩu nĩ ta Wairimũ ũngĩracĩrio ta kĩ? Twaria ũhoro wa marĩ niĩ nĩ ndacĩtie. Ina njĩra ndaracia gũthiaga tũtarĩrie kunĩrĩ amahingũrĩire waigua na icio itingĩthũkia handũ ngĩkũra nĩ njoketie maki rĩu anĩo meyohete. No ngire indo icio cingĩũka irĩkũ irĩ ti ciakwa rĩu icio no rĩrĩ no wakũracĩirie rĩu to nĩ twathire na inyuĩ rĩ nĩo rĩu meyohete. No indo ũngĩũka ũngĩrĩa wĩ iki tũgũkĩrĩa naũ Kagoni na nĩ mũirĩtu ũmwe aracirie nake. Rĩu mũndũ ta Kagoni ndingĩrigwo nĩ ũhoro airĩtu mangĩũka ona no ngwĩte ũkĩ ũkĩgeithia airĩtu. Niĩ ndirenda ndingĩũka kũmageithia ndingĩenda gũka kũgaĩrwo indo. Atĩrĩrĩ ũke umenye ũrĩa kĩrĩa marehe nĩ kĩĩ tatagĩria nĩ kĩĩ. Ongo marehe 100,000 wambe ũnengere ta 50. Tondũ rĩrĩ o rĩu nĩo rĩu. Reke ngũrĩrie haha wa Karitũ tondũ ũhoro nĩ ũthiaga ũtemetwo. Rĩu mũirĩtu ta ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũracĩria mbeca ta cigana we ũgĩka rĩu mathabu. Rĩu niĩ ndũĩ rĩu niĩ ndimenya ũrĩa meganaga na mũrũme. Tigana mũthuri we gakorwo nĩwe ũkũragio rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkũracĩria ta kĩ. Rĩu niĩ rĩ rĩu niĩ rĩu oneo mangĩbanga ũrĩa mangĩbanga nĩ waigua to ndaracĩtie. Ũguo mangĩrehe 10,000 ndũrĩ na thĩna. Rĩu rĩ kĩrĩa mangĩrehe ta icio ũragweta ndingĩgĩteta ningĩ mũno. No wende mongongerere. Rĩu rĩ nĩ makũbanga nĩwe mũkũrũ nĩwe ũngĩambĩrĩria kũracia ahingũre njĩra ahingũrĩre mwarĩ wa nyina nje
niguo kana ti koguo angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa angĩona ndagĩka-inĩ ĩno nĩ 5,000 rĩ we ndũrĩ na thĩna ndingĩtinda ngĩmũrũmĩrĩra mũno ndĩ hakĩrĩ mĩtaratara kawe waracirie mbeca cigana niĩ ndimenya niĩ ndũ ndakĩrĩ kairĩtu hĩndĩ ĩyo atongoria arĩa makĩnjũya aitho a Ngarĩ nĩo moĩ ũrĩa matarire mbia irĩkũ anja nĩ menye gwathiĩ atĩa na nĩ ũrekagĩra gĩcũhĩ na rĩu ndwĩkagĩra rĩu ndikoragwo nakĩo nĩkĩ rĩu ti gũgĩcaria aragĩcaria mũndũ ũguo nĩ kwendwo wa mũku gũcaria mũndũ ku ti gũkĩendwo kĩrĩ wa mũku nĩ ũngĩona ũtarĩ na gĩcũhĩ ndirĩ mũndũ ndĩracaria nĩ ndĩiganĩire rĩu ndakĩiganĩire gĩcũhĩ nĩ kũra kĩorire ngĩkua makore gaciragwo no wende kĩngĩ aca kĩnyambe njikare ũguo kĩugo ndarakĩenda wakĩaga gũgĩkĩra na mũtumia wene ndĩ mũtumia wene ngathĩti ĩkĩrĩho igana ũguo marũa makĩrĩho ma kũmenya andũ a thahabu ticira ũkĩrĩ ũrĩkũ nĩ waheirwo marũa ĩni wĩnamo mekũ mau macio ndikĩigĩte o gũkũ tikĩo ndĩrauga indo kengũrie rĩrĩa waneanaga taitũ wagire kũneana certificate yaku ya kĩhiko nĩkĩ neane kũ ũnengere mũirĩtu akũigĩra itigathũkio rĩu rĩ ĩyo rĩu ya kĩrĩa ĩyo ya ũhiki ndangerire wa Kĩmaria njigĩre ũndũ ũngĩ akĩnengeririo Wairimũ aca ndambire gũtiga ona Wairimũ ndamenyire kana nĩ ndĩrahikie tondũ kwayo wĩra wa naihenya kawahikirio na ihenya kawĩka ũndũ wageragia kũhumbĩra haiya rĩu rĩ ndingĩkĩona rĩu akorwo nĩ arĩa mananagia iru makĩthingata rĩ mũtongoria nĩ ngũmwĩra ĩkĩka ũhiki andũ a metigĩre gwakwa kũrangaranga werie mũtongoria eke ũhiki nĩgetha andũ aya matige kũrangaranga no rĩu rĩ nawe handũ hangĩ waumĩte ũguo no nginyagia ũngĩendire kũhinga ũrĩa ũrĩa ũngĩ kũrĩa kũngĩ kũrĩa waumĩte kĩhiko-inĩ kĩrĩa kĩngĩ rĩu kũu kwarĩ ũhiki warĩ kuo niĩ na kĩũria nyendaga kũũria rĩ ona kĩũria nyendaga kũũria rĩ kũu warĩ rĩ kũu nĩkuo wa mũndũ ũyũ ũtindaga akĩgwetwo gũkũ amba ũhorere rĩu njokeria kĩũria kũu warĩ rĩ nĩkuo imwana itinda ikĩgweta kanethiti nĩkuo rĩu rĩ nĩkuo amba ũcokie kana nĩkuo no nĩkuo no nĩ makani nĩ ndamakanirie nĩkuo rĩu rĩ kũu gũtitindaga ũkĩgwetwo no nĩkuo ũkĩrĩ haha ũgũtarĩria nĩ kwarĩ kuo kũu ona ndiendaga ũhoro wake nĩ ũndũ wa thahabu ndũkorwo nĩ aracĩtie nĩ kũngĩamenyekire kanethiti Wakaritũ arauga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ icera marĩ nĩ icera rĩu mũndũ ũtaracĩirio na mũndũ ũtekĩte ũhiki mũndũ ũtaracĩirio na mũndũ ũtekĩte ũhiki tarĩu we nĩ wĩkĩte ũhiki niĩ ndigĩkĩire ũhiki kũrĩa Gaitheri wĩ mũracĩrie tikĩo ndangĩmũthaithaga mũndũ teithĩke kũrĩa tũrĩ ndaigua gĩconoko itatwarĩte kanyamũ nĩ warĩkirie kũracia rĩu ndirĩ handũ mbũri ona nĩ ciaciarire ndikariganĩrwo iria ciatwarirwo mũtongoria nĩ aranjĩraga mwanake wa mũrũ wa baba arahe ũhoro ndĩramwĩra niĩ ndĩ wa kĩrathimo tondũ ndaneanire na ngoro theru nĩ biũ nĩ biũ rĩu rĩ no ndũkĩmenya wakĩracirie mbeca cigana rĩu niĩ ndimenya rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ Wakaritũ atakwĩrĩte rĩ ndakĩrũgamĩrĩirwo nĩ ithe wa Ngarĩ ndakwĩrire nĩ mbeca cigana mũirĩtu wao rĩ nĩ arĩgĩthiĩ kũrũgama hau atarĩ mbeca athuri marĩho kaĩ ũhoro tatuithanagio nĩ athuri arĩa marĩ kuo na mũrũ wa baba akĩrĩ hau nĩwe wetagwo ũrĩa ũngĩ Wakaritũ atakwĩrĩte rĩ maũndũ merĩ kĩande gĩkĩ nĩ kĩramũtura kĩande gĩkĩ nĩ kĩrandura mũno gĩkĩ na ona tiga gũconoka nĩ ndirahota gũthiĩ ũguo nĩ ndaigua weta na ndaconoka nĩ kĩrahenũka mũno na niĩ ndĩrarĩ na thĩna wa kĩande nĩ waigua kaĩ moko makinyĩrĩirwo rĩu haha rĩ ndĩrathiĩ ndĩraheo ndawa gakũrwe ndarĩ gakũrwe ndawa icio ndaheo ngĩona ka ndawa ici ihana atĩa kĩande no kĩratura rĩu tũrarĩ na ndagĩtarĩ arahe ndĩraigua handũ haha ti hega haha hatiranjũka nĩ ũrona hihi ta tũngĩkorwo tũrwarĩte thĩna ũmwe rĩu ndiũĩ nĩ ndĩra akorwo nĩ ekwenda gũthĩnjwo we ũtigane na ndeto icio nyingĩ
atakĩndĩ ngiuga ararĩ ndagĩtarĩ kiuga wa mbere ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩthiĩ gũkĩona mwanake wa Karitũ nĩ agũkĩte kũhũra riboti rĩu auge Karitũ nĩ okire wĩra akoretwo gũkũ nĩ kuma rĩ ndagĩũkire mwamwĩrĩte oke mũthenya wa twamwĩrire aroke twauma mwaugire atĩrĩrĩ nĩ acokire akĩnjĩra mũthenya ũyũ wa Jumatatũ nĩrĩa agoka ambĩrĩrie wĩra na mũtanathiĩ rĩ yakorwo hingũkĩaria ndigũkĩaria maheni Hulĩcia ndangĩhenia we nĩ wambĩte ũkera Hulĩcia atĩrĩ na Karitũ rĩ okorwo nĩ akũruta wĩra rĩ arĩthiaga harĩa gaitheri na agathiĩ akaneo kanyamũ ga kũrĩa no rĩu nĩ wakĩmari wacokire akĩnjĩra ndaugĩte athiage harĩa ha Karĩithi agathiaga nake akarĩaga kanyamũ ho rĩu rĩ iyo rĩ niĩ ngĩruga irio hau no ndiakĩmenyete kanya agĩũka ngĩmwĩra irio rĩ ndĩna irio haha irio ndirenda rĩu niĩ mũndũ ũrathaũrĩire nĩ wakĩmari anjĩra kũrĩa wagwetete agĩrage irio arĩage irio nĩ athiaga kuo akaheo kanyamũ ga kũrĩa nĩ ararĩa tondũ ndambĩte kũigua akiuga nĩ haraihu gaitheri kĩanga nĩ agũcererwo rĩu nĩ acokire agĩthiĩ nĩ Karĩithi ndĩraiguire nĩ aramũhe irio na agakĩmũhe cai rĩu kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ akoretwo Karitũ nĩ akoretwo tũgũthiĩ kũmuona nĩ akoretwo akĩruta wĩra tiguo rĩu ndarĩ na maũndũ no rĩu rĩ ũcio ndakwĩra nĩ ndĩramũingatire ũrokĩte nĩ Kagai nĩ arokĩte kũrora Kagai nĩ arokĩte kuona Karitũ Kagai nĩ arokĩte kuona Karitũ rĩu ndĩrakĩmwĩra atĩrĩ rĩu gũtirĩ icera gũkũ gũcera ũraingata mwanake wene we akĩrĩ wĩra rĩu gũkũ kwendage wĩra ũyũ ũramũingatire kũ ararĩ gwakwa mũciĩ arakũria mwanake ũcio ararĩ mũciĩ arakwĩra atĩa nyita ũrĩa ndĩrakwĩra rĩu rĩ okarĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ woneka atĩa gũkũ na nĩ gũkũ wakwa ndiendaga icera mũritũ ũyũ nake auma kũ nĩtikũngorangora ndamwona rĩu tondũ Kagoni nĩ arakũheire wĩra tiga gũcũkĩrio wĩra nĩ andũ aya ũramũingata no ndĩmũingate ndĩgũkĩona ndũrĩ mũtumia mũhonoku ngĩmũĩ ũkũmũingata nĩkĩ mũndũ ũrameria iraikũ niĩ ndingĩmwenda raini akorwo akĩarĩria Karitũ agũkĩrutithia Karitũ wĩra rĩu Kagai rĩ Kagai hĩndĩ ndĩraririkanire Kagai tondũ wa mũndũ ũyũ ũranyitirwo kũrĩa Equatorial Guinea akanyaga atĩ mũndũ mũhonoku mũndũ mwaganu agĩrĩire kũingatwo mbere tondũ wona wakira agũthiĩ na mbere na gũka gwaku atarĩ nĩ maitho ma mũritũ egwatĩire kawĩra hana nĩ hakuhĩ acoke agĩe na mũndũ ũroka kũmũgeithia amũgeithĩria kĩ mbere ĩyo nĩ aramũgeithagia atanoerwo nĩ ũyũ cira ta cira ũrĩa ũgũcira Karitũ atanoerwo nĩ ũyũ ndiĩ ndamuona icoka ningĩ oke amũhe ũhoro ũngĩ ũrĩkũ ndeto ici ingĩ nĩ irĩkũ rĩu Karitũ Kagai ũramũrigithia na tondũ mũndũ wa Equatorial Guinea niĩ ona ndiramenya kĩrĩa kĩratũma andũ makĩone Equatorial Guinea tondũ mũndũ wa Equatorial Guinea rĩ ũratuĩka andũ ake arĩa monekete nĩ magana maigana nĩ magana mana a Kagai rĩ nĩ matano Kagai nĩ famous gũkĩra mũndũ ũcio na nĩ Kagai kwĩgwetera kĩrĩa ekĩte ndarekondete no kũrekondete Kagoi ũcio rĩ ndarĩ wĩra-inĩ ndatigire wĩra rĩu nake ũyũ rĩ ekaga atĩa rĩu Kagai tondũ ndarĩ wĩra rĩ agĩra kĩgũkũ kũu ndĩramũingatire rĩu rĩ twarie na Kagoni tondũ rĩu thikĩrĩria wa Karitũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ũnjeka ndĩranyita Kagai rĩ nĩ arokire gwaku Kagai nĩ ndĩmũĩ nĩ ũmũĩ na Kagai nĩ wa kĩraiku waigua ndagoke ena rwake ndũĩ hau nĩho ũtarĩ ũragĩa na kũnyita ũrĩa ũrĩo nĩ wa na rwake rĩu rĩ nderire Karitũ atĩrĩrĩ niĩ ti ndakwarĩrĩirie harĩa Kagoni rĩu ũtiga nake
ke arute wira wake haria kuruta arute kuria kuruta matwarane na aria magutwarana nao riu ri uguo tia gutema na mundu riu uri wira-ini tondu andu aria magire mari o guku no igwe gukirwo ati ninge Karitu ri maina kagoni ni arega ninge we riu akimucariria kina mbere o ndiramucaragia tano uyu ni uyu icio nduranyita riu no riu ri arendaga nyuore kiraiko uyu no mwanake ucio ndunagia na kanya ga kumutarata muciari umwire onake atigane na kiraiko umucokia na mucie kagai na mucie naku riu agiriire muciari ndanogagio mundu ndanogaga ni muciari ke njuge atiriri Karitu riria ari muthuku muno tiga ni kuririkana ataririkanaga riu murata wakora wadutite kairi ni mangioranirwo kuranwo murata waku riku muthuri koguo Karitu ambiririe uhoro uyu tene atiriri ngira ndonire muthe arathi kwaria ngona takwa agucokeria muthe ngimwira atiriri Karitu riu haha kuri kahinda ndigwita uke mwaranirie na muthuri wakwa to mutirahotana riu haha miario ti miega ni urire hindi o gwatutikite mundu uria urendwo muno ni kahuni waigua mundu mwage ukago wakwa ni erotie kurega uria urerwo mutimia omwe akauga atiriri Karitu ri ndarateithia ithe nie ngioka ngimwira riu eri ti guku uguka kuhera uhoro ucio mwaki ni guku ndokire guka gwakia mwaki guku kwa muthuri wa kwa mwanake wa ndehire ngioka ngiakio gya kana bi wakio waku wa kane wako tutiguteithania hari ciana ciakwa ciana ici ni ciakwa kana ndarateithia ithe ni mundu okaga gucinirira Karitu yeni na tiwera uraigua ni mwandike ona ko ni mwandike age kumuteithia ni wakwa ni mucio wakwa ndwathanagirwo nukona aria mathomete magakinyia githomo kuria makinyitie aya akwa nao ni athukuru ndikwenda ndeto urakuhe muthe wako uhoro kimuria ki ukimukania ngimukania endaga wiingatwo ndakiendaga mwana wa ingatwo riu akingatwo to mugithire nake riu ri ngimwira atiriri Karitu amba uke niria mbere ndari na mutimia twari nake ukamuiguithania na muthuri wakwa kiria riu kiramurakaria kumenyeki riu agicoka ikiherera ithe na kuga nduto rori nyiri niwe mukuru wa Njiku okay haya nduta ri nduta wa Njiku na Karitu no ri mbere Karitu ri Karitu riu Karitu riu niwe mukuru kuri uria kuri kahuni na kuri wa Njiku na kuri nduta gatagati ka Karitu ri etukanire gatagati ka ni ndinyita uria murauga reke nguri kiuria riu kihuthu gatagati ka kahuni na Karitu ni hari mwana we hau gatagati hatire tigacio no riri Karitu ni mukuru kwi wa Njiku uguo ni kuga atiriri uria ndaigua Karitu mwana waku wa mbere ni Wairimu yeni wa keri ukirathimwo na wa keri ni Karitu warathimirwo na Karitu kana nduta nduta nake ngirathimwo nake na wa Njiku na ucio gwitwa Wairimu niti atatu cio ni atatu riu ri nduta ri na Karitu no wi mbere Karitu no ukoragwo ari no ukoragwo ari mukuru kuri aya nini aya reke kuringana na meciria makwa mucio wa Karitu hana atiriri Wairimu niwe mukuru hagacokerwo ni nduta Wairimu niwe wakurutire uiritu ni akirwe mukuru Wairimu niwe wi mukuru ukira Karitu ndiagia thutha acio muragweta Wairimu na Karitu no mukuru Wairimu niwe mukuru kuri Karitu aya riu ni ingirana wa keri no na wa Njiku nake niwe munini kuri Waithira niwe mukuru riu gikuyu ni kiaiguana igitio kai hari Waithira ni uria uri kuria Nyeri na ni hari wa Njiku nduta no
Nduta ithe rĩu ti ũcio rĩu ũrĩ Nyĩrĩ. Etagwo Waithĩra na agacoka agetwo Nduta. Ni arĩ marĩtwa merĩ. Haya gwĩthiĩte atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ Wairimũ, wa kerĩ Nduta, wa gatatũ Karitũ, wa kana Wanjikũ na wa mũico Kahũni. Nĩguo? Ĩni. Aca. Kahũni nĩ kĩhinganda gĩakwa. Nĩwanyita rĩu? Ndagũcagũrĩra rĩu. Wanjikũ na Karitũ no mũkũrũ. Wanjikũ nĩ wa thutha. Wa Karitũ. Nduta na Karitũ no mũkũrũ. Na Waithĩra. Waithĩra rĩ. Waithĩra nĩwe mũritũ nĩwe mũkũrũ. Kũrĩ Waithĩra. Ĩni. Ngũkwĩra we nyamũ. Aca gũtirĩ ũhoro ũcio. Arauga ngwĩcia ndũranyita. Aca. Ndanyita ũrĩa ũrauga. We wanyita Onde hana atĩa? Rĩu Onde hana atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa mũkũrũ kwa Karitũ rĩ nĩ Wairimũ. Ĩni. Mwana wake wa kerĩ rĩ nĩ Karitũ. Mwana wake wa gatatũ rĩ nĩ Nduta na nowe Waithĩra. Mwana wa kana rĩ nĩ Wanjikũ. Nĩguo? Na wa kĩhinganda rĩ nĩ Kahũni. Gĩtiguo. Nĩguo? Niĩ na niĩ kũringana na Onde ndamenyita ithe tiguo. Haya thikĩrĩria. Mwana waku wa mbere rĩ nĩ Wairimũ. Agacoka agacokerwo nĩ Nduta. Agacoka agacokerwo nĩ Karitũ. Agacoka nĩ Karitũ rĩ Wanjikũ agacoka na wa kĩhinganda nĩ Kahũni. Gĩtiguo. Nĩgoro nĩ ũguo. Wa Karitũ. Aya nayo hũthagĩra kĩraikũ. Niĩ itangĩkĩmenya ũrĩa mũrauga rĩu. Toko nĩ wakĩhũthĩra thikũ ici wake. Na tũraigire mũndũ tũgũthimwo ithuothe. Ndimenya ũhoro wa thikũ irĩ nene. Ithuĩ ona we nĩ ũgũthimwo nawe ona rĩu. Ndĩrathimwo ndiĩ ndamenya ũhoro ũcio. Rĩu no ũkĩrutwo akorwo. Marĩtwa maya metanagwo nĩ anake aya mekĩraga ikoi ũguo rĩ. Angĩnjĩta mũkũrũ ngũmwĩra atĩ ndwatiga mũkũrũ mũciĩ thiĩ maku. Ndĩrĩ mũkũrũ. No kũringana Onde ti Onde ataraiga nĩ correct. Onde ciothe cia kĩhĩtũki. Tige tũtũmũhe ĩngĩ. Wa mbere ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ Nduta. Ũrĩkũ? Wairimũ nawe. Haya, wa mbere rĩ nĩ Wairimũ. Wairimũ agacokwo nĩ Karitũ. Agacokwo nĩ Wanjikũ. Nĩgetha Nduta oke hau. Nĩgetha macoke Kahũni wa kĩhinganda. Kũringana na wa Karitũ ũrĩa ndanyita rĩ. Kengũteithie. Kũringana na wa Karitũ ũrĩa ndanyita rĩ. Andũ arĩa aramenya wega harĩa maciarĩirwo rĩ nĩ Wairimũ na Kahũni. Aya angĩ onake rĩ ndoĩ nũ wĩ mbere ya ũrĩa ũngĩ. Ũhoro ndiũmenya ũcio. Na tiga mũrĩ arata akwa ndiendaga ciana cikũu gũtarwo. Nĩ ũndũ mũrĩ arata akwa. Ciana ciaku nĩ ndathime. Wega. Rĩu tũthiĩ tũkone mũritũ. Tũgũthiĩ kuona mũritũ. Nyambe ngũrehere ngeithi. Cia andũ aigana ũna makũgeithĩtie. Na handũ hau rĩ. Hau ndakwĩra rĩ. Ndũgathiĩ kũria Karitũ ciũria ici. Rĩu ndingĩmũria. Ũhoro wa taitũ nĩ tũraninire. Twagĩa njĩra. Ti taitũ ndĩrauga. Aka mũndũ kau tũthĩraga kanirie ndo. Kaga itigana ũcio ndingĩmũria. Tondũ nĩ ũramũkanirie rĩ. Nĩ ũramũingata gwaku rĩ. Ngũrehere ngeithi nyingĩ mũno. Ngeithi kuma kũrĩ andũ na andũ. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũno. Nĩ ũnogire nĩ kũrũgama? Kana ũkwenda kũrũgama? Nĩndũ nĩ kĩande kĩra. Ũrũgamĩte gĩtiragũtura. Kĩande ti kĩega no gũtikĩrĩra gati. Wa Karitũ ndarĩ thĩna wa kũrũgama. Endete kũrũgama. Nĩgetha marũgama tigona nĩ ta kĩande rĩ. Nĩgetha ona endaga gũikara arũgamĩte. Endaga gũikara arũgamĩte. Ngũrehere ngeithi nyingĩ mũno. Na ngeithi na ndariganĩrwo nĩ ndĩraheirwo rĩrĩ. Nĩ ndĩraheirwo iratũ. Hena iratũ ndĩraheirwo cigereire kuma nĩ customer witũ. Harĩ iratũ cia wa Karitũ ciĩ hau. Na he iratũ cia Karitũ. Na he iratũ cia mũndũ gwĩtwo Kahũni. Marĩ andũ aigana? Marĩ andũ atatũ. Atatũ. He mũndũ ndĩraheire. Ndĩraheirwo nĩ customer witũ. Ũrahete account manager witũ ũrĩa wĩtagwo Winnie. Na Winnie nĩ tuma tũke nake. Acererwo. Nyambe ngũrehere ngeithi icio. Njoke ngũrehere ngeithi cia
he mutumia twakagira kura Kitengera na niaroka nigetha tumuhandire nyumba yake betagwo Rosemary na nyumba yake ni raumirire wega muno. By the way twina handover mweri uyu wi wiki wa November twina handover ithathatu ithatu ni cia andu maikaraga bururi wa UK bururi wa Dukane Germany kwikaraga gwicirio cio couples ugu nitugukorwo tukinengera andu mici. Okay, that's good. Na ni mici andu makoretwo makiona ngoro tutiakĩambĩrĩria ũkĩambĩrĩria kugĩrũrwo haha kwenda muci okay agoka tukambĩrĩria tugathiĩ tugaka ũguo nĩ njiritwo nĩ andu acio othe ngũhe ngeithi ciao muno ndaciamũkĩra nĩ maroka amwe kwamũkĩra nyũmba ciao nĩ njũĩ mũhũri witũ wa mbica nĩ akũmonia nyũmba iria tũgũkorwo tũkĩmahandĩra mweri-inĩ wa November kuma August nginyagia October nĩ tũhandĩte over mĩciĩ igana ũna andu makoretwo makinengerwo nyũmba tarĩu na hĩndĩ ndahũrwo thimũ ngĩũka ũguo nderwo hena mũciĩ ũkaheanwo rũciũ. Nderwo rũciũ hena a very nice nĩ 3 bedroom ĩrarĩkĩrĩria na mũciĩ kwanza ũcio wa 3 bedroom wĩ harĩa Juja family ngũmenya tũtingĩrĩkia mwene guo nĩ arawendia nĩ arĩkĩrĩire wega mũno no waũrĩkĩrĩrwo ũguo aragĩa na meciria mangĩ tondũ arendaga gũka kũrirokĩti gũikaraga gũkũ areciria wendie ũcio nĩ ũrendio by the way nĩ ngũkwĩra ũrendio mbeca cigana mũndũ ũngĩenda by the way mũciĩ ũcio nĩ ngwĩra mũhũri witũ wa mbica twĩkĩre hau ũguo ona ũcio na nĩ kũ handover tura handover it's a very nice 3 bedroom na ĩ harĩa Juja mũndũ angĩenda hau ũguo Juja rĩ ende kĩrĩa ende mũciĩ kamuciĩ ta kau rĩ kau nĩ kamuciĩ angĩheo nĩ ngũria mwene arendia na mbeca cigana nĩ tũrarĩkĩrĩirie ũkaikarĩre haha gwĩcia gĩtĩ kĩrĩa harĩa ikare tuhana tarĩ tũikarĩtie ũkĩhana ta Jesũ akĩamba mũtharaba-inĩ arĩ gatagatĩ ka ici erĩ mũrũgũka nĩ ngenaga mai ũkĩraga gĩtĩ kĩrĩa ũguo wa rũtere rĩu rĩ nĩ tũrahandova na no tũrathiĩ na mbere na discount ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo na nĩ ngwenda gũcokeria eroreri aitũ na customers aitũ a Promito kũndũ matiganĩte. By the way andũ nĩ matuĩkĩte advantage mũno githĩ andũ nĩ mendete kĩndũ gĩa kũheo andũ nĩ mendete tũigire ciringi 100 rĩmwe nĩ mbeca nyingĩ mũno. He mũndũ ũrokire na mũtumia wake aranjĩra atĩrĩrĩ aranjĩra niĩ ndetereire ka discount goke niho ndaingĩrĩra rĩu ndakĩmara hatikĩrĩ na thĩna nja nĩkĩo tuoka na mũtumia rĩu nĩ twahingũra account na nĩ twekĩra mbeca cia mbere na nĩ twaheo statement na twekĩrĩrwo icio ingĩ 100 rĩu nĩ twambĩrĩria rũgendo rũrĩkũ na nĩ tũrenda kwĩrwo na andũ arĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mokĩte holiday onao mũndũ okĩahingũre no mokĩahingũre atige twaraunchi nyũmba we athi twaraunchi nyũmba tweka ground breaking agĩcokereria rĩ atige he kawĩra ambĩrĩria garĩkangagwo ũguo nĩ njĩrĩtwo ngũrehere ngeithi nĩ andũ acio othe mũno na tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa customers aitũ na arĩa tũnyitanagĩra kũndũ gũtiganĩte kũndũ kuma kũndũ na kũndũ customers aitũ kuma gũkũ Africa kuma gũkũ Kenya ona nginyagia thĩ cia nanja kũndũ matiganĩte matwĩroragĩra na mabuataga mũno tũrathiĩ tũkĩmaririkanagia nĩ ihinda cia kwĩgĩra mũciĩ mũndũ etĩkĩre agĩe mũciĩ wake angĩkorwo wĩna kĩe na wĩna mũgũnda please ĩtĩkĩra kũhũrĩra Promito namba itũ ya thimũ ĩtũraga ĩrĩ 0729506506 0729506506 na nĩ ĩkagĩrwo hau no kũhũra thimũ we uge wĩkũ wona wauga wĩkũ nĩ ũgwĩtio document icio ingĩ ciothe tũhingũre account twambĩrĩrie ũguo niĩ na ndĩ na ũhoro hĩndĩ ĩno twĩ kũrĩa kwa Karitũ rĩ tũtiakiuga Simba aheane namba yake ya thimũ rĩu ndaronekana Teraiwa kĩroko agathiĩ na akahoria thimũ andaindũke mũrĩu mũngiuga aratinda kũ Taraindũke mũkendu atĩ no gũkena arakena andũ makarigwo mũndũ ũrĩa ndarakĩnyua njohi rĩ taithe ndwamwĩra arĩ kũrĩa akĩũrũranga kũrĩa bara ndangĩtũkuhĩrĩria ariga atĩ nĩaringĩte mũkuru wa thĩna
Ndingirira ngiikirira. Simba nĩ njiguĩte ngumo ĩyo. Ndaiguĩte na niĩ ngumo ĩyo atĩ Simba rĩu ndonekaga. Kaĩ mwamwĩkĩrĩire kĩ? Kaĩ mwamũtũmĩire kĩ? Simba ndaroneka. Nĩ ndĩrerĩtwo na niĩ oro ũguo. Na atĩ akinyĩra rĩ, no ũkinya akauga Ngai ndũrĩ mwega. Ũgirĩtie mũthĩri maithori. Rĩu ndakĩoya ndagakĩnine mũciĩ. Nĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ rĩ. No rekei Simba ekenere. Kei bwana were akene. Ke Simba ekenere. Nginyagia ihinda rĩake rĩa gũkena thiĩ na kana atĩa wakarĩte. Rĩu ũrekĩte oro ngĩmwĩra ũngĩmũria atũmĩirwo cigara ndangĩkwĩra. Onake ndacimenya. Ekwĩra kĩndũ magarabara ngũmũragia hĩ karĩ kĩboro ũguo akagweta kaiga ngabaya wera kũnjigarania ũranjigarania. Kei Simba ekenere. Thiĩ na mbere na kũmũtũmĩra. Tondũ nĩarainũka ihinda rĩakinya rĩ. Ararĩte nja nonga mũthenya ũmwe. Arakĩria thimũ yake kĩndũ thaa thita irĩ hau ũguo. Agacoka akamĩthima. Na nĩyo na nĩ ngũgeretie kũmũhũrĩra. Ndaigua thimũ ĩyo ndaranyita ndakĩmenya Simba ndakĩrĩria. Na ti kũrega. Na nĩ hĩndĩ ya mahanda. Arĩ haha ti kũmũcuka. Nĩ na tondũ eragwo nĩ wa njohi rĩ. Niĩ ndiendagio akĩina bara. Mũndũ ũrĩa nyonaga akĩina bara nĩ mwanake ũyũ wa maguta. Atũire anegenaga bara. Ũguo Simba. Kamũigua nĩ anyuaga njohi. Rĩu ndiũĩ. No ũthiĩ ndamũigua akĩaria bara. Nĩ mũthiaga kũrora kamũigua andũ a itũũra kuma thambio. Ndithiĩte. Niĩ ngĩrĩ o rĩrĩa mwamũrutaga nduka. No mũrũ wa nyina rĩ, ndĩraiguĩte nĩ arenja kĩea. Gĩa kĩ? Kĩa nyũmba mũtegite nĩ mũkũmwakĩra. Inyuĩ. Inyuĩ. Nũ ũrakĩrwo nĩ kamũigua kana nĩ brother yake? Okay. Rĩu rĩ Karitũ ekũ rĩu? Karitũ rĩ, Karitũ nĩ okire wĩra, nĩ athikĩrĩirie mataro. Ngwĩciria ciugo cia harĩa nĩ ciamũingĩrire mũno. Na akĩona nĩ egũcoka kũrĩa. Akĩona nĩ egũcoka kũrĩa. Akĩoha handũ ha gũteng'erania na thirikari. Guoko gwa thirikari kũnene. Simba nĩwe wambire kũnjĩra. Akĩnjĩra mwanake nĩ arokire wĩra. No wa Karitũ nake nĩ akũnjĩrĩte ũguo njĩra. Karitũ rĩu erokagĩra wĩra. Na nderwo akinyaga thinacara. Thinacara? Kataheo saini mamu wao. Nĩ kwenda wĩra. Rĩu rĩ, niĩ ndũĩ ũrĩa rĩu ndĩrona kuma wamũhe ũhoro wahe wake mari ũhoro rĩ. Rĩu niĩ ndĩrona hĩndĩ ĩyo ndĩrarugĩte niĩ ndireciragia nĩ athiĩte bara kũrĩa. Rĩu aranjĩra aca ndarenda irio. Rĩu wake mari nĩwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, Karitũ rĩ nĩ arathire haka rĩngĩ. Na araheo gĩa kũrĩa. Nĩ ũguo. Rĩu ndakĩnjĩrĩte nĩ arĩte ũguo rĩu. Rĩu niĩ ngĩkĩruga kĩrĩa ndĩraruga rĩu no ndugire kĩndũ kĩnini gĩtikore. Nĩ arakĩbangwo kũrĩa. Rĩu Karitũ areka atĩrĩrĩ, araruta wĩra gũkũ na agathiĩ kũrĩa gaitheri. Agathiĩ kũrĩa mũkawa-inĩ. Rĩu maũndũ make nĩ biũ. Maũndũ make nĩ maikarĩte wega. Handũ ha kũguthũrana na thirikari. Rĩu thaa ici tũrarie kũ? Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũmuona oro rĩu mũgũnda. Okire wĩra tene mũno. Matindaga gũkũ akĩruta wĩra wa ng'ombe wa mũgũnda. Nĩ agũtwĩra wĩra ũrĩa araruta. No mamu wao nĩ mũkenu mũno nĩ maũndũ macio. No ngakena nĩ rĩrĩa araikaraga hau. No ngona ti mũndũ mwega. Ti mũndũ mwega. Rĩu wĩra nĩ araruta. Mwanake kiuga nĩ ngũcokera rĩngĩ rĩ, nĩ ngũrekeire rĩ. Rĩu anjĩra ko kũingata mũndũ. Ũngĩmenya mũndũ nĩ wa kĩraikũ nĩ kũingatwo ingatagwo. Kaĩ niĩ he handũ gũkũhĩtĩirie? Ndũkĩũĩ kuugĩte kaingata mwana we. Rĩu niĩ ũkangua? Ndigĩkũrekirie. Niĩ ngũkũragia atĩrĩrĩ, rĩu ũmenye ta rĩu thaa ici rĩ, ta rĩu tũngĩingata mũthuri ta ũyũ rĩ, nĩ ekuona nĩ twamũingata nĩ ndegũkena. Atĩrĩrĩ, agaiti mũndũ mũgeni nani. Nĩ ũrakĩmũhoire mũrekera nĩ kũmũingata? Nĩ atũiriokaga. Rĩu nĩ ndĩreciria atĩ ningĩ angĩcoka gũkũ, wĩra ũyũ mwana wahetwo nĩ Kagoni nĩ wakoma. Na ti ũru ũrĩo. Rĩu na Kagoni ũcio no aigire wĩra harĩa akũru.
Rĩo nĩyo njĩra na hau nĩho tũkũhingicanĩte nawe uga atĩ kawaingata mwana tũrĩ gũkĩrigwo atĩrĩ ũngĩkĩingata mwana atĩa na mwana nĩagĩũkire gũcera ndendaga kũigua mũciĩ koguo ũrona wega ũmũingate na ũgĩthũkĩrio ũyũ no igua yanagĩria kayo ngwate ya mwana wende rĩ no ehoragia mwaki rĩu tũndwara wĩra no ehoragia mwaki mũtikũmũingata mwamũingata no ti mwana wende ũranjarirĩkĩra harĩa kana ũguo rĩ nĩrari ngũrora nako ndĩracokeirie Ngai ngatho arĩ gũkũ wĩra ataikarĩte ũraikaraga rĩu kũringana nawe rĩu judgment yaku nĩ kuga nĩ abatiĩ no aikare gũkũ tondũ nĩarakĩruta wĩra rĩu nĩararuta ũguo rĩu ndakambe rĩu tondũ nĩaruta wĩra rĩu nĩ biũ hatirĩ na bunjo rĩu naniĩ rĩ ndoe rĩu naniĩ rĩu ndĩkuona nĩararuta wĩra kĩndũ itakwenda nĩ icera ndũgũkĩmwĩra harĩa ndũgũkĩmwĩra ndĩmwĩrĩte na nona tanyitaga wamwĩra rĩu rĩ Karitũ ona bataire arute wĩra gũkũ gwa Kagoni arute atie gũte mathaa arĩrehe mũndũ harĩa ndũkĩmwethere mũirĩtu wene we ũmwethere mũirĩtu ũcio rĩu niĩ rĩ rĩu niĩ ndingĩkĩigua tũndwarĩho tondũ niĩ no njũragio nĩ airĩtu atĩ ũrĩa ũratwethera rĩ kaĩ ũrĩa atangĩhota gũtwarĩria ndoĩ nĩ ngũhotu rĩu Karitũ nĩethere ndangĩrigwo nĩ kwĩyarĩrĩria ndũgũkĩmũruta ũrĩa maragia Rĩraigua atige gũte mahinda na atige gũte mũciĩ eni ahingũrĩre nake Kahũni njĩra na Kahũni no arĩona rĩu Jimmy mũhana atĩa gwa Promito tũrĩ okuo wega no mũrakĩra andũ manyũmba no tũrakĩra andũ manyũmba kũndũ guothe no tũrakĩra andũ kũrĩa Malindi kũrĩa Watamu kũrĩa Diani Jenny nĩ mwĩrĩgĩte kwaria tutirigĩte kwaria nake no nĩanjĩrire nĩegũka rĩrĩa tũrĩga rita rĩake rĩa mũico njĩrire nĩegũka nĩtũmwakagĩra kũrĩa Diani na nyũmba yake no ĩrathiĩ wega nena nyũmba hau tũmwakagĩra commercial ona mũndũ twarĩtie nake nĩ Reverend Jane wa Mũita ena birthday tumwĩre happy birthday Reverend happy birthday Reverend Jane wa Mũita na nĩerĩgĩte gũ surprise o mũno kũrĩa UK nĩ aratake ndamenyaga na makĩmũtuga na njĩra nene mũno nĩguo ndigo kaĩ niĩ njeraga nau gũtarĩ mũndũ ũgwĩciria ũngĩnjĩciria atĩ no andũ mataramenya nginyagia nĩ waciarirwo ndonire atĩ Reverend Jane wa Mũita horo ĩraihũra ũũ andũ macemanĩtie kũndũ na nĩ andũ erũ andũ Ngeretha ng'ima magacemania gũka kũmũkũngũĩra birthday na nĩaroka Kenya nĩaroka Kenya nĩarenda gũthiĩ gũ celebrate kũrĩa na ciana cia ndigwa gwĩciana tũkũmenya ũrĩa tũkamũsupport ona ũkĩmwĩra nĩ ithuĩ tũrĩ a ndigwa na ithuĩ ndwage tũgĩtwara na kũu indo na ithuĩ tũrĩ a ndigwa ndi ũndũ mũtumia wa ndigwa nĩ wa Ngai rĩu nĩkĩ kĩratũma ũrehe we mũkũrũ nĩ ũrarehe thĩna mũno mũndũ ndetanaga ũguo augaga atĩrĩ mũtumia wa Ngai nĩhikĩire Ngai na nĩwe athiaga kũhoya haha na Jesu aikaraga gwaku nĩwaigua nĩkĩrathiaga kũhoya nĩ ũndũ wake kĩhera nĩ mũratũnegenera njaga nĩ ũndũ wa Ngai rĩu rĩ ũmenye Reverend Jane wa Mũita nĩke tũrĩkĩrĩria haha niĩ ndĩ mwana wa ndigwa ũũ nĩ wa Ngoriai rĩu mũtumia rĩu children's home ĩyo arathiĩ rĩ ĩno kĩrĩa bangĩte gũtwara rĩ ndwambĩrĩre na ithuĩ ambĩrĩrie Jerusalem kwa Kahũni mũratuire ũtige wĩ wa ndigwa we mũtumia wa ndigwa no getĩkagĩra ũguo mũtumia wa Ngai maandĩko maigaga maandĩko akĩrĩ mariga mũtumia wa ndigwa nĩwaigua hikĩire Ngai rĩu maandĩko tigana namo ndiĩ na Biblia mũtumia ũtarĩ mũthuri etagwo hau etagwo wa Ngai to Ngai niwe wamũmbire mũtumia ndakwĩra nĩ arĩhika nĩguo ndenda gwĩtĩkĩra andũ wa ndigwa nona Bete nĩ ararutire ũũ nĩ arĩhika rĩngĩ niĩ ndirĩ handũ hikaga nĩndahikire na ngĩigania ũtikũrio rĩu Reverend nĩ aragĩũka Jane wa Mũita
tukumenyera tukamusaputi na nenda gucera baratha-ini ni akenda gucera baratha-ini akamuigua ndiamuona guku ndi no arethwo o eri mena simba haria marahutiirie gutiri uroneka kamuigua ndararara simba ndaratinda nitari sifti baracenjania utike mundu ranyitwo ati na njohi na henda revelation turaheirwo ni Karitu ati ra simba ndo wakindukuru tendangimukanira riu ndungikimenya ni atia no ni tukwenda kwira Reverend wa Muita happy birthday na ni juni aroka guku bururi-ini wa Kenya ni mutungatiri kuria mwena wa Coventry mwena wa London na ni mutumia wi ngoro njarie muno na wi wendo muingi muno thino tumwendeire matuko maingi mwathani amurathime na mwehe uthi njega na hote gutungata muingi na mawira maria arutaga ahote kumatungata ni mundu wi kunyitithania andu aingi muno na ndacokire kumenya niwe wa murirwo kuria ne kanitha wa JCM niwe ukoragwo ari murugamiriri mwena-ini ucio na mutungatiri wa kuma mwena ucio ngwiciria kana tukumenya ura tukunyitanira tukumenya tukutonake ni mutumia tukihete giteo muno na ni mutumia wa goro muno na munatora wake etagwo atia ni Rachel Vanessa ni rito ni itara Vanessa Vanessa na ni uri ungi witagwo Jerry wa Nothi cio ni aratake hakuhi muno ni ari ungi witagwo Anita ke no murata wake muno ni ungi ni hari ungi witagwo Magi nake no murata wake muno na wa Mukune arokira bakuwi bakoro nja ya bururi ni bakuwi ni andu ake muno na ingi muno yes tukona Karitu no wega tukirikania andu ati ni turakwira ni hinda ria kuria kwiyakira mucii twakwira twina offers turakunengera we urathi na mbere ukoro kirorera tabarira ino ati Promito marakwira wahingura construction account na warikia kuhingura construction account wikira ciringi 100 andu metagwo Promito magakuongera ciringi 100 take advantage ya season ino nigetha betikire kuhingura construction account nigetha ukorwo kigira mucii waku otora kungiotekana ihenya horera Promito kwa tukira 0729506506 na ni juma maundu mothe nimekoro memega ndira murata wakwa na ne arutire baba o nigukwira na tukamuhiku ni arenda gwakirwo ni Promito nigukwira information tugithie na mbere tutige wa Karitu akiria twirio twake ne kureherwo twirio twake haha nigetha kahoni muraugire ni reu kahoni ni mwega urenda oke ti uguo ni tutiratuite ati ninge ni tugucokia ngatho kanitha-ini ni tukubanga turaigire atiriri turaigire wewe cokanirie hari ukuonera mbeca no gutwita gutwita mbeca ninge iriku kai kanitha tugwithi gucokia moko matheri atiriri igituona we wone no wone riu ninge ni ati we ati handu raingirira riu ngugika atia riu na maundu ma kahoni mariki to tugicokerie ngatho na kuu gwitu tondu ni ithuĩ tukiri na kuu gugucokerio kuria kahoni oke maina mundu uria umutungataga mutimia gucokio ngatho na hatire ugu na ithi woni wakwa uma atiriri kahoni twi nake gucokia ngatho na kuria na ndiri kuo na ni nie nyina niki nyingi kaitaranyita uria roiga atiriri ngatho gucokerio gaitheri yacokerio gaitheri mawiko ma Ngai nimo maratuma njike atia riu kahoni twari nake ti muru na coka akirwo ndagitari munene akirwo ni ari mugira akuona uria ikaire ti muru ni acangacanga na hau agatumwo hana haha no hindi iyo ya mbere ndari o mumaku good thank you tuthi tukone mundu gwitwo Karitu tukona Karitu karoro hau ni ukureherwo twirio twaku ne tugucoka tukionane we wirire twirio uhoro tutiakieria na twacira tukakihudhiriria hari wa irimu haya thank you oguo niguo tuthiite guku imwe kwa imwe tumana wa Karitu na CEO wa Promito na tugathi na mboko tukurikania offers ciri okuo na maundu mothe no meguthi na mboko makigacira tugakena muno tondu wa wendo waku uria thie na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na gushare na gucomment ni tucokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uria thie na mboko gituonia no tukirikirire turakurikania ati ni hinda ria kuria ku invest na Promito nigetha ugie na mucii waku Promito makoraga undu muhuthu tu akorwo wina kia thie gwa Promito wathi gwa Promito umunye kia giaku nikio giki mutarane nyumba yaku ikosti mbeca cigana
urute 30% na mwako 70%. Isi 70% urihage roka no moke mako implement project yaku maundu maku makoro memega na maundu maku mathi na mbere ukoro makigasira itikira gutengera gwa Promito tondu turakunengera opportunity ya gwika uguo tondu riu kaidini gaka wahingura construction account na wikira ciringi 100 ukaheo 100 ni Promito iyo ni njira ya ku motivate nigetha tukigira Christmas offers na maundu maria mangi mothe ona we ukoro wi umwe wahane tuko tukinengeria nyumba tuko tukihingura nyumba ngurani November na December andu na metikire kuingira gwa Promito na maigira gwa Promito makihingura construction account magikira 30% makio 70% riu no kuriha mariha goro kahora tugagucokeria ngatho thina bena gu subscribe thina bena gu share thina bena gu comment na hindi wengi ngai enda ni wega we mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo nĩ urenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria riu haha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu gwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni tamaya oro nawe turenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mumemba witu wa guku kwa Promito na njira kuhingura construction account to nginyagia wirihe wabici ona ingi aria tuhingurire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ugatwika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twike wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthie na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thini wa account yake. Take advantage ya mwekio twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady toria urona amwe aya mekite. Hello darlings, njitagwo Helen Kibali na ndi haha gukungwira uhotani munene wa Ngai iguru ria Terrain Africa. Riu ni marikitie guthama kuma Star House magoka building area ihostete BD Supermarket second floor room number 67. Na riu riria Terrain Africa madanduka magatuonia atiriri ati ni madandurite mautungata mao kuri we wigithitie na Terrain Africa na we uraspire gukorwo client wa Terrain Africa. Riu tugikungwira office ino njeru ni twakunyita ugeni we uke uigithie na ithwe ukungwire uhotani uyu wa Ngai hamwe na ithwe angikorwo we muigithia na ithwe thengiu Ngai wa mwaro kurathima na arogwika wega.